together tukagurira no kone Baileys kawan liter kana ero ngita kwatia amalura ga tukagurira amalura toro gatikinywa indo itari iria ito ngeciugo cia bata muno karagia thini wa rwimbo ru tirekaine nako no kone ni twarangagia thimbo-ini no kuonana ri niguo tutirekaine niguo nikahithaga rimwe ngona ikihitha guo kindo cia bururi kararia ndo ina wajire mundu akira ni gukorwo kirae na kindu kanua kuri mundu akiraga na kindu kanua yes oginya korwo kindu araria kia utungata uyu aragitungatire yes Kiatore tara na kwina kanyamu kanua ara mwana to mole kawan liter na to ice cubes umona kimugeithie ya ni enyo ni tungatiri ni kaweta gokiria kamarura kana Baileys kana Baileys kena ilia kene kama siwa yes nekira kanini ugo ni mukwari itha igima gakirathi gakathira akirio hau ugono ahudura nyamo 750 wikari ani mutungatiri umenye ucio ri anya muzika dry anya Baileys anya mutungatiri uigwe ni urigari ati akiuma gwa ngogwera na ndakena na ndaratuguga ri ni mwenyeji kino guconoka conokira gwaku ni akikuriria atiri ina kindu kiritarito iria rinyuagwo ni twana kindu kiritarito ni akiuga ugeya raiga riu kama wene tatu nyamu mas best friend u netigita gutwika munyamu ne kugaga tatu indo korwo ina tuo riu means ni cikoragwo ciena thina mbethere ni riu bara tondu riu ningi thina uria ukaga ni ati muthia nake Ngai ari iguru ndui no akionaga muthia Ngai ari iguru no arionaga ni kuri andu by the way maneka maundu manene na maundu ma mothe macoka magatwika mothe me matuhu ukaiya mbeca cia muingi tondu anona ni andu muthemba ta ucio kana ukaiya mbia handu kana ugatunya andu uria maundu maria andu mekaga you know maundu maria andu mekaga ukagura handu no gaka ta imagine na mwizo gacoka ukona ati nyumba ona ni kwendio endio it will never be of benefit ginya kuria ciana ciaku matigaikara tondu riu we thabari yaku ni ya India na kuria kungi ndio kuona ukihothagirwo higo ukihothagirwo kiria kingi nduri higo mwiri waku ukahora nduri higo gaturia ati na ni tondu watunya muringi watunyire andu akagura ni matunyite andu ginya horo no na wa migunda no taru iguaga ati migunda no yagatagwo ri no karora andu acio ingi baithera makuite acio maire migunda yo no karora tondu no kuhe history na ngwire ng'ania na ng'ania uria mathiite yes na kuria aria magitigarite maragikoto maundu hiare ni there but Ngai ni igagatiriri adakerorera mundu mwaganu agithioro uguo atari murihie that's the Bible that says so wanyita ekwo ari maundu mangi by the ni tumakuwa goro uguo fata wa gwetha urerwo ni mwige yakwira atiri wetha mbia lakini utafute kwa njia halali tondu wetha na njirere halali ri mwisho Ngai no ari kugitagira Ngai no ari kugitagira let me tell you tarukaza no werutaniri wothe no Ngai ari iguru ni arona uri ureka na akauga ati riu tiga iria ciana ciaku upende usipende riu tiga iria ciana ciaku ono ngirora na thaa ici na andu I don't know ndi ni ke andu itu mataroraga na makona ungirora thaa ici ri indo iria itigagwo ri taru utugio na ungirora indo iria itigagwo ri niki gitumaga ukona ati kuingi na kaingi muthuri ucio arikia gucivika ri muthuri ucio arikia gukua ri maundu macio mothe maroraga magoti-ini na marora magoti-ini ukaigua kwa andu matana teithika hari indo icio na ni ciana ringi cia muthirimo wa mundu uriku uyu wa mundu ucio tondu riu tirio igai kire gigatigara ni kiria Ngai ahete mundu ucio tondu Ngai ndari hingwa agakugaithia kindu giokora ona kungithia ati akata Ngai ndari kugaithia kindu giokora ati utwike ati baba wanyu heka mugunda ire wanyita ahiuririe mutumia uguo ahiuririe mundu agigicoka agigutigira we no anyita let me tell you ucio mugunda no ukehera moko-ini manyu mwende kana mutiende tondu riu tiga iria anyu tiga iria anyu by the way kiria gitari iga iria aku tiga iria aku ona ongerora thani urirora urore andu aria maiyaga mbia ginya cia thirikari ukaigua ati maraiyaga gwa KMSanga maraiyaga ngako kuria uiyaga kuiyagwo nditiguo no ukarora wone atiriri ngari pesa icio ciumana kugura makari ikagura manyumba igeka maundu maria mangi no muico ukarora no utania mbia muico ukarora marikagiriria ku indo icio icokaga igathio ro uguo no anyita icokaga igathio na mwana waku by the way
mwana waku no aringwa igai rĩaku ati mukiuna na indo na tondu Ngai ari iguru no iri ni oi kihumo kia indo ici ri mundu acionete na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire iri na ni aramenya gwatire igai rĩaku ri ni ukorari si gutahari gutahari na thikirathimo ri anajua akiwa mbinguni ni ukurekereria no ni hari kinya hinda rĩa kunengera ciana ciaku uiguage kata mwana waku ũrĩa wĩtagwo Jaden kana Wangari no anyita ciringi milioni ta 20 aria na kiumia kimwe 1 week ukarigaga otereri ate kuma mundu wewe irima kuma mundu ucio athiere indo ciake ni athire na ona kwiragwo athire na indo ciake thia na indo ciake gutire mundu ngithie na igai ria gutigera ciana tira mundu ngithie na igai ria atiriri Biblia kiaragia nginya uhoro wa mundu rutigagira nginya ciana ciake magai it talks manyita ni haragia uhoro wa magai niki kiratuma wone ati kaingi na kaingi ona ngirora macira maria maingi me magoti ni makonainie no uhoro wa indo ni magoti ma ciana especially kana ni magoti ma ruriro ru ruito yes ni mo by them makoragwo ko ni mo makoragwo ko ndio ndina kwanga huko masira tukaigwa masira maigai ni tari mo tokigwa ni mwambia kugiana na boito wanyu turakeba ya no ginya korwa litiga ire handu hapa wanyu hiuretie mu igaire tire bara aza no kana ni mundu igaire tithiagirwo magoti-ini aza gwika atia wathie gwika atia magoti-ini na ni igai no angikorwo Ngai ni oi uria arutaga wira wake umenye magoti-ini macio ri herio kiria kiambaga kuma hau kianyu kana kirari gia thogu kana indo cianyu mukaneana ku magoti-ini mukariha wakiri mariha wakiri ni andu mangeta kuiguithania na akorwo ni kina kiha ni mugunda ni ike mweri na muri andu eriri ni ti nuthu no he mundu uratuka ati ndarete kia guthie nuthu ndarete kia ari iguru ni oi hari athogu arutire mugunda uriku ni oi akamenya ri tigai riambagiriria guthugunwo kahora no karora tari ungirora guku uguo na guku Kiambu by the way no ngirora ni tondu riu we mu Kiambu tiga no kurota tariki watu he mburi ya thamari leo ni ngwitiria thuri ri yere mu Kiambu riu yere thia gucera no nginya uri uka officially horo wako karora ngura na nduma ona kiro kama ngava ngaruga Kiambu no nginya tu karora ongirora no ikie maitho wega urore migunda ria ari minene ri migunda ria ari minene na migunda yo ni yathomithirie nginya ciana na to guthomithia ciana yari yagwo nginya ni andu angiri tondu ti ciana cia andu acio ndirari uhoro wacio ri ni ukora wone tari kwari migunda yari ya kahwa yaroretwo ni athuri no anyita na atumia wa mahinda macio mandikaga andu metagwo laborers kana peasants makiri maingi no anyita makiri maingi thaici ri tondu tigai ri basically ri ni ukora ukona ringi hena history ya kuria mugunda ucio ringi wakiumite ri no anyita ni ukoraga atiriri mundu ucio arikia kuhuruka ri mugunda ucio ri kindu kia mbere ni kumunywo kahwa kabaga gatemo kamunywo na ithe kogwo ri peasants aria marari hau othe makamba kufutwo mageka atia makerwo mainuke mundu etagwo Danieli ri he hindi onete kiroto kiari kinene muno akiona muti wari munene muno makiria muti wari munene muti wari kigunyi kia nyoni cia riera-ini na nyamu cia githaka no anyita no agicoka akigua muraika wa Ngai gatiriri muti ucio ni utamu wanyita riu ni hoturi that's the situation ni kuri gwa ndakwira atiriri kiria gitari giaku ona ungikara na kio miaka 50 Ngai no agakeheria na negere the right owners the right owners no makanegere ona ikana utira makania riu athuri acio mangiarahuka ngirio mundu ethike ona no arahukire na gacembe gake Amerika dike tondu riu ri arike getigarite ko utire mitio minene ri yari minene ri irari kegunye kiandu magathondekaga mbia na makona uikana na makona mbeca cia thabuni na cia cukari na cia kuria ri thitiguo ni migunda yo mitio na githiti athuri acio ahindo mara na migunda yo niki kiratumire muraika igane gutemo tondu remetame riu even as you are speaking have been cut down ni menini muno metigaru ni metigaru no rakora fara ni ciambere gutemwo ko atiriri niko kuonia ndakuonia atiriri ni hari kiria gigiaku Kenya ambacho ni chako na umetafuta kwa njia halali kiu Ngai ndakare kagithie moko-ini ma mundu ungi asa no kiria gitari giaku
ona wa kenyitwo ni njiarwa cigana uu uguo yes nanyita kithie kenerekaniririo kenerekaniririo ngai ni ari history ngai da na mundu ni ari history mundu ni atigana na maundu na akariganirwo God does not forget ni aramenya akamenya atiriri ikeria kana ikaire 10 ciana mundu witagwo kata nanyita icio ikamba ire farakano niguo nanyita magiri matonye kou maria bia maba maria majaji matonye kou maria pesa muico utemo mitaro utemo bara na gwikirwo maramu na thitima na mae na kureka go broti cia 50 by 100 kiria nacio ciana cia kwigekira muhuko ni undu wa wendio cio ri matire kindu makarugamia guo marugamie mauge ate ici tuneire twarutire mugunda twendirie ate ici matikarugamia they'll never mugunda kwende ni kwendio they'll never let me tell you yes they will never todo God knows ngai ni oi niko igwa ndakwira etha kindu giaku na wethe na njira harari todo na tha ici wi gikeno-ini giki na kiu winyitiriire ati na niramenya wetikia harari ni andu gonyete ni woici ni migunda na ndakwira andu acio amane amigunda ya teneri todo no njiranga ni mwathianga na kuna guku mwathiaga ku inyui ithe gwitu gutiari migunda ya gwika ate gukiri kundu mwa baba wanyu agatete muruti yari ya muruti yo tutiriathe tugetha kiri aria magaire na makendia migunda umone ithe akorire nginya rithiti ikoragwo ku nginya uthi andu methe umone unjire no ngikorwo arugamite ndungihiuria andu ati na ngai agukirire oro uguo kiu gitagwo gikeno kia ndagika iyo na wiciria ati ni magai uratigana ciana ciaku utire igai uratiga asa it will be very short lived na nikoigwa ukirano atiriri nuona andu aria baba wari mutongu muno kwirana gwoguo niki nio ari mari nekena nakena kwirana gwoguo niki kwirana gwoguo niki ungituirio coke na thutha you'll see ni hari ngai amarutirie na akimarutia na akiambia kuhurana nao na akihurana nao nginya riu rutigarite rugano kaba wiyethere kanyamu gaku harari ekako ge kanini no menya ati ga kanini ri niko gatumaga mundu akagia na kiu kenene anyita kaya na kiu kenene no ngituika ati tari we ai ati tuika ati tari ati turakena muno na urendirie ri account yakwa nyu kuria Nyeri no gakena muno atuka anu menanaga no aru menanaga mundu cio kuma tonya kuria thirikari ni account ri mundu cio na tunyamu muno baire ena toko ni na toko ena kaundu marahura gwa na CFU uko baire aba supply maya no ni hinda riake ria kuria ni hinda riake wathi ukagura ngundu kuria athi ugeina moguo ciana ciaku igakorwo magoti-ini igakorwo magoti-ini na riu fortunate riri ithuĩ aria tutakiire na gutiari mundu na ciana citu irio ho ri ngai agakorwo mahete indo magure icio na andu akwa Nyeri magure makagura okiu exactly that's exactly what happens tondu ngai ndariagirwo ngai ti muria nguru asa ngai ti muria nguru no riu andu makiraga ugagete ati ni kirathimo ati anga kikaine turathimite muno magura ngari na ni uramenya by the way ngari or you know ni uramenya ura mwikite na waiti tukuria kaunti ya Kiambu mwamira head education mugonyete gwatwa kanitha ye education no mira head education amenya ura mugonyete andu ito mwagura V8 amire hende ya ndithuru angiri 14 milioni 14 amire hende education God is not stupid ono ngemire hende education kwao ona ngiruta magogona maigana ngai nionaga God anajua hiyo sio halali God knows sio halali no ri mundu wathi to ni mundu wathi ri mundu wathi no gukugiriria thitaga muno mundu cia na tuku mundu cio akagwira umatonya mutwe kuria thirikari ya county ri kana atonya mutwe kuria ministry-ini ya kafulani ri amigunda mundu cio sawa ngai ni amurorete ngai uriku ni ngai uriku murorete anu andu acio by the ni oru muno vio especially ta katero ile ikoragwo Nairobi katero ikoragwo Nairobi ni njuru cio ikarora kambia kurora migunda kukurira migunda ikarorera irathira risi matirenda kumenya weka wina hoti wa kurinio asa Imagine ni ndo tuli tawikarite na ni uri haga nduri wa kuri harisi asa no ni manana makamenya ino risi atigaria miaka eno 4 years only makamenya hane turagutha riu haha niho ona makona ni uri haga we every year ndoga kuriha
Muthenya mokaga na ndo guguthamia wehere makonia nginya maratathi na marua mothe mahure meuri ni tondu one mokite na tiri wa hau ngai ndonaga ngaindo ti ne omombire tiri cio hau ne hao hakoragwo he hao ngwire ngojana ugukena tha ici ni ugukena ni undu wa maundu macio reka ni ugukena ni undu wa ungumania uria winaguo but let me tell you na ndigukuhitha ngai ndakarekereria tasa ngai ndakarekereria ngai ni aritie horo wa mundu mwaganu ni aritie muno na ne guguthomera njiarwa na njiarwa ona akorwo ti ruciaro rwa keri kana rwa gatatu icio kiria gitari giaku no gikehera whatever is not rightfully yours ai lazima itatoka lazima itatoka ndagura atiriri ndutonye kiambu wirore na niu ati mugunda tu history yatu nikeke giria mundu one ati uria gwekagwo tene gutinge mwe faida tha ici anyita kwanyu riu guikaragwo ni andu angi na riu taru tukiari horo wa macamba macio wonaga mari kuhure macamba macio by they used to feed thousands and thousands mathomithitie ciana thousands and thousands we are product of those mashamba tondu ngigiuka Nairobi ni ngikorete macamba macio kahua kau ga Kiambu ni ndigakorete riu tha icio na njigua thirikari ikiuga ndora ati gutikoragwo ndora ngarigwa ingikigea naki ako guothe ni kurenganga yona tutigarire tunini uragikora ni haretemirwo bara baba mundu akuaga ruci ukuaga umuthi uthikaga umuthi the following day mathia gwika the change of user ciana ciaku gutiga komasio marengange banyuage haria kiria ndagwo ngi ego broti cia mbere ni komasio no wake moro hena broti cia phase 2 icio no wake nyumba cia gukomborithia eno kwa jali the second day that day magona plan mawathikwo magona plan patiko ya ginya time aza na ndo no murwaru makeja maramu ndo tari kwa ndo ame yagira thina mbere we huru cia ini uraia nekeke kiranaga na ko jamungai bagora aba ni tinga ria kahwa o nenda maraura nenda maraura ndo ni maramu manejo Baje otari ora tuika ko marona ni ukurire ri akara ni ukurire na matire na mwihoko ona matingenda ati tuike ni ukuhona ri ona marange megisho ndurahe ndawa cia kuigana enyewe guskipithia nginya ndawa batithiranagira mawira ndwe andu anginyaga we ndu wangira atiriri ukarora kotari wona giria ndu wona ngui ciukite handu harathinjwo ukona he andu nginya ikamba gucokanira riu cia becirorere cirorera muthako nigetha riu ciambiririe riu kuma hau ri ndu ni hindi ya kingeo riu cikarite uguo ciamwe by the way ona iria ngeni tirarwa cikora icokaniriire uguo riu ukoragwo yo handu makwiragira uguo otumbukane mamenyo na makondiru na mukuru na thina ragiro mugunda gona maundu maingi mukuru na gaiga kayura mugunda ndarari mwega we support na moda eka magana meli urari na kahua kamba gatemengu ugamba gutemengu ajita ugetho nginya mundu wa kugura ngo ici o ne ko igwa kaigwa ati anga kwari anga mbari anga fulani anga iriku ko acoka metha wenyewe yo kamaga manya gukanire kunyago ona igwa kauwa kanini muno igwa tigane kanyumba kamwe tu arabatithie haria ngahana ri yona ri horo akanyumba na ninde njuyo mwakora kwendere makuria ciato medirie mugunda ni magendia yes and after he squatted like the prodigal son. Like the prodigal son. There was nowhere to go to. He had to be a driver somewhere in Seattle. Yes, with all his father's riches and kwaone manyarere iratigera ciana ciaku tukanogene guciethera ugonye andu ikari athina ukirore ukigacithomithia kahora maithori maria mariragwo ndicirege andu ngai amaigaga okwarirwo kayuri kara ndramwire akathatu ekira maithori iha nira wa muthoni ni ararira ari yo negata o atiro la maidoli masio yo magatura ndiro
Maria wana liria. Maria wana liria ndo. Ando nyana ataka yiga maithio tono. Kaita kareka. Asa. Othia ugo mbere raini. Amuga inite. Othia ugo. Ngai asa no korio ti ngai. Mugaza na kumbere mugaza manie no riu ri he maguku thi ukamba kurihira guku. Gitari gya kuria kaneana. Ni akanegera the right bonus. Yes. Ono koroti acio. Ne agakeheria moko-ini ma family kana mandu wanyu. Agakeheria na agakiruta hau. Riwe riwaro. Yes. Lakini ataitoa hapo. No gutikara magania ni miaka igana. Asa muikara na kiu mwina kiu moire kiu kia muingi wa bururi uyu. Wa na ri koga ino atu miaka gitamagana mana. Tugako gugu. Wirorere muthako. Ora muzira tukimuwi wega. Kana family akiri yangania. Wirorere muthako. Onera ucoka guikare thutha uyu. Wone ikare menyereire muno no getha indo no komurata wa mundu ni biari. Mundu ni ethe mbeca harari. Na njira ria agiriire. Andu manoraga andu. Aingi muno. Vio. Age mana hitha andu. No ndukanakirie ati wiciria ati gutire ngai wi matuini. Kuri ngai wi matuini. Na nionaga. Na ni akoigeire kindu gitagwo riri judgment. Yes. Kana cira. Na ni kuri maria gucirithagĩrio ro guku. Tareke kwire na ngai atuigananirie wega muno thutha macio mothe. Kwira gwate thutha macio mothe kirikiriro ni kiri bata. Thutha macio mothe. Kirikiriro ki bata. Wika maundu macio mothe by the way. We mukenu muno wakorwo ati wina maundu mothe thiini wa thino kirio tigitie tu no gwetha muoyo ungi naguo ndungiwona asa ndungiwona ira ria nginya indo ciaku kwana ngikari cithiraga kimwe gwa kimwe cia andu huaga ati te indo irathire na mwena gutire kindu arathire na kitirari ciake ati ona mwaka ndunathira kuma riria maratigeirwo indo icio ni ithe ukoraga riu ta marore mahana atia umenya ni kwambia guthuka ambia kuona thitima ikiura. Yes. Na ti thitima ikiura asa thitima gwithagwo atia mkoremwo ni kuriha biro bila thitima yoka. Yes. Kare makurihika aya goro kaga kurari na thina goro kurari na thina kabiro ka giri 7 ne kare makurihika Oh yes. Yes. That's fine. Oh yes. Arekire na ruwa mudo gwetwo Jane Muthoni. Yaga ina hinya mwiri. Ni rwe baro atene. Ni rwe atene. Ndona ke Jane twale. Jane na ke twale. Nye bodha kamono makiria. Na itare yondo isi ando matwekagira guku. Jane na nyembo chaga. Tare yondo isi ando evergreen. Indo hizi nao kama mragra hutia kitu yako. Kana kujike mamoraka. Akiata oge dima yako meigoro ogero ko agiri mara mato. Tari oka karole okora go Kenya muno. Kwire diwa kakare no na nditwarithetie wega. Asa. Nditwarithetie wega. Ona riu ora uthiriete wega no ndirakena ni undu wa ngai tondu no arathie ndorete na ritho riake riatha ndironete ministry ya metagwo ministry kana department ya meteorology na no wega gutukania mahoya na uria turakirwo ni andu acio tondu andu acio maraiga mbura gwikinyire mweri 15 wetatu ri bane gukorwo iju. Yes. Na no tumietagirira maita maingi metagirira oro hau mweri wa gatatu-ini guturi okimera-ini na no wega tuiguite uguo. Yes. Atukimenya ngai no aragiturikana to kurakire nginya na mahoya kuria uru no ati wa macio macoka magatukanio teti kanitha-ini cia thio andu maige ngai mbere kipao mbere mahe ngai kipao mbere mathiaga uteti gucambania ngakwira na ngate riu maundu mangi nginya una ukaga chama wamo ndio na maikurukitie ngai kirathine gia ateti maundu maria ateti meranagira nimo marenda ngai mamuigananie hau riu waja achungaji aituri achungaji no riu reke na gwigwira atiriri there is one thing. Yes. Ikona ine na kanitha no na tariu ngiambiria gwikaga iondu ciaku guku iondu ciaku tariu ukeraga cirika kumari nyeki kameraga ngatia anyita iondu ciaku wambiririe iondu ciaku otire mokere ogoka gukwira muthikabu ngiakwira atia arakamenya nyuothe muiganire mbere ya ngai
ya menyo na ke tikwagerera agereire muno ya kwera ndiriri ndio ngioka tha ice no twambiririe kanitha muthuri na twambaririe mazinga ombwe kuu thiini by the way na gutire mundu kaimana ku ona gutire mundu kaigua atiriri ati ndi atukodem asa uthiru gatukodem ona andu acio mamenyeire horo wa utungatiriku atiriri ndui ni kurio umoragia kuria ati ndui ana ndangiwa kuria kana uthomete kana uthomete theology asa ati kuria we ni uthomeire utungatiri na ndui ukumuria muria ugiro muria atiriri tigane thomeire utungatiri ene ukurio guo na muri ati wari atia nda kumenya ka ni uthomete theology no karikia no gakihumbo ugakigraduate uwe ni urenda kumenya tondu riu tutige kurekereria ningi gukitonya kiugo-ini kia Ngai utagithomete no ugaituika no wagitaukwo we menguria atiriri Ngai ni wa family yanyu kini kiongeria kia mbere unjokerie gia keri gikunjokeria kameme-ini Jeremia ri athiete thukuru kwa theology niguo mundu cio ri yakota mundu cio ri takota agutigere kiongeria ni maundu ta accountancy nona maundu ta maturaruta haha maundu ta kire ta wakiri urigitari mundu ni akuruga makuria nyonia maratathi tondu ni aguthima nginya na githimi igua atiriri we uri kurigana ro wagiu gacira kauri we uthome ni uthomete we wakiri ni kuigua ndungikira ruzi. In fact, let me tell you one thing, ndungitwika accepted to the bar asa ati gutamenyekete process iyo wanyita no ru tha ici ri mundu athiaga riu aya uthiaga ukona kinyumba kirako haha thi ni ba we okoya ku iguru wanyita oka na andu akuena kana atano uma ukambiriria gukura by the way gutire mundu gakuria kiuri gutire mundu kamenya kiria wikaga ku gutire mundu we by the way no ri tu gwetha atiriri aiko tu na Jesu as we are speaking na ndire gwa kanitha handu yarite kugate yuge ati ucio ti Jesu ndio na kanitha na ndiretikia kana hi mala na tare we ari na no ngira gona no kone Jesu matire mararia matiaragia no anyita because rigi na rigi maundu ma witikio ri ni maundu mangi makoo me far reaching na mangi makoo me very personal to tare uri tanjira atiriri twi Kenya u ni mundu uraigira guku social media na ti masika obwa kana itago masihara no anyita ithako na thitheru no anyita ni araiga akorio we no Jesu akauga ni niene ni nderitwo mutumia wake nake agokera akaiga mimi ndiye nimebarikiwa katika wanawake wote no anyita sigo ile ziele dio ni Maria kana eritwo ni Jesu ni muraika Gabriel iria mwirire na ngutire we uri uraigua we handu ngirite ukaigua ate mutungatiri umwe ukirite akauga na mundu ucio ti Jesu tondu riri nake no agiria muria atiri weri uramenya atia nie tindi Jesu umuya atia we uramenya atia tindi Jesu wanyita na riu wakia ni rikurania ciuria icio ri ni he kurema tondu ne ukuria ati uramenya atia nie tindi Jesu nake amwira atiri hi we ti we Jesu amuria atiri ria Jesu wari guku thiri we wari kuo agugiaca we niwe mamu wanyu kogo niwe mamu wanyu na nie mamu wanyu no mukararie asa ungimuona wirwo ni mamu wanyu asa Jesu ni wamuona asa uraikararia nie tindi Jesu niki murujo ni akota no tunakotana cia tungatirie ona atiriri kwe maundu marekona even a layman ni kona ni conmanship ithi no akanitha ici imwe tutirari horo akanitha ciothe ani kaundu koikaine wanyita ni ramenyeka kamenyekana atiri ukamenya ona mutungatiri o ungi ucio we mwene ona ari ni ngira akaiga thina kayo ucio by the way kakara ni agiria kaune kambatira muno gathie muno ona ikitwa guthie thike kinya hau wanyita ni kwe urati ungiraga kauga uguo tondu wa mbere thiini wa bururi wa Kenya no nginya rutombe tumenye gutenganisha kindu gitagwo kanitha no anyita na biashara cia kanitha no anyita no nginya tutenganishe we have to no nginya tutenganishe no anyita kwena biashara nyingi muno ciukite na ritwa ria kanitha no anyita no ni biashara ikende ni aba business yo yagwa stoko exactly na koyo kakaro robia ile cia uthikana kire gia tigara yo yagwa nginya mathabu yekagirwo anyitha na ikayuna no ria ciuna nagwo oria gugithie ithiago ikometie hia na ni kuri kanitha anyita no ngirora rikindi maita maingiri ni kiorona tondu na ni makoma ria thomu muno kirikaniro ri o aya atungatirire especially ya makoma thiete nginya kiria ri thukuru ri ni makoma thomete muno ona kwanga amesoma sana ni ukaraga ukona ni ukuremwo tondu Kristo mwene no aigiri atiriri
mbere ya mbeto karuta mugogo ria wi ritho ria mundu ri weri kana be kumbere urutete kihuti kiria ge ritho ria mundu ri aborute mugogo uria wi ritho ria ku weri we ndirona Kristo ni ona wenu wena mugogo no urenda kwamba guthie gukodemu uri ongi wena kuruta kihuti imagine na ndiende na kihuti wewe na mugogo no renda ati kwamba ugakuruta kihuti no wina thina na no mugogo no uikia guoko no wina thina Nini na mugogo. Exactly. Yes. So na ina murigo ria murito. Na nyita. Riu ringi na ringi gukarema. Bale kwe maundu maremaga. Nita mukora kwa taru tuge atiri take for example. Na the example muda akuya ati na njira nditu. Ni example. Yes. Reka tuge atiri nie nawe twekire u. Katokera gatonya hau. Na nyita. Yes. Twekira gatonya hau turi atatu. Nanyita. He andu tusemanagia na nitukoragwo na hiki. Nanyita. He andu tusemanagia nitukoragwo na ki? Na hiki. Niguo. Nie kanyitwo. Ni Saimo. Ni mutumia kanyita. Akora gatonye. Akamurira muno akamwira windo ndwaririe muthuri ucio murata waku. Atigana na maundu macio. Maundu macio. Agerutia kugata. Yakeraga mutumia imani to kwade kwaria nake agerutia timunyite ati amenya mutumia kudala amenya ndoko ikaro gere akuka koje ne ajira atiriri amenya ndio uranyitwo muno we apia game ogari wakanithia kwa yana atiriri ndoke toma mundu uratuma u yes uratuma u imagine utometa kanyare kwe pasta nganga Algo que como abiate como manereria tia betale que bro ndio kwa ya kama weno akigiri ora wa masida no na no panga pama kandite ka patui na ko ora ndo kan ndio ala mwela ti ndio rumaga ndo mononea Alaga, weno lwa ndo mononea ajira tire magerutani yako see it becomes difficult. Yes, it becomes difficult. Tondre mwatu ekati ne mwatu ekagengi nwanyita ya mikora emwe gengi ya mikora uthie mukoro ngata kuorota uri ongi asa na gikoro ni uri makio urangirira kemenya we uiyaga ku na nikio bururi uyu ukoragwo hana oguo bururi uyu kwe andu manoka makahugura ari angitonua uhoro cio kaukuka kwe mane thacio nje cia maheni uhoro cio kamenyeka gutiri mundu from the church gutiri mundu kodemaga in fact andu maragiria huko social media uhoro cio katia ugathira na kure kanzo yao ni mari ona otegata kwaria to no atungatiri aka undu ngiaria hau igwerwa makwira ati tukore munato wakwaneka kwa mathai kawe akone kuga kene orere ona we na maroro maku newe wega unajijua yes atiriri gwiraga atiriri gutire hingo birikeria iciuhagia cai kwanyu muci nwanyita nyungwe gokira enyite oguo uria birika komothe wake iratia otire Rigo utia ona utiagereire aza agustahili utiagereire by the way tondu riu ri ciothe niki ciuire biro ciothe ciuire biro itugane to yura biro ri tugwika atia ri mundu amenye uria moyo-ine na Ngai wake juga ni mundu eririre riu Kristo erire atumia atiri aria mamuriragira kwabo atumia ya Jerusalem Tigai konderera nie mwerere inywe na ora na mundu okira kaiga I'm the prophet of the Lord ugiaga okira makaiga ngandui ugiaga okira kaiga ngake au kamaka muno ugimaka muno kaya kuiguririe virus ya mundu ucio yes ni hindi ungihahuka utwikite we ucio no worumireire akonia gacira ni yatwikire kindu twitaga the gospel industry na ndakurie mundu witagwo the father of prosperity gospel wetagwo Billy Graham ni araigire akaga ni ahitirie muno na ara converse na araiga ni aherete muno ni raini yo oire tondu riu yacokire kiyukio ni everybody riu gitwika niyo andu matura mahenagio oko henio na ngaigwa ndakwira atiriri ona na macokanagira kurani atiri hau hakiri ari
How hakugati. I can see there is a lady here who's called Veronica. I can see a Veronica in this house, in the house of the Lord. In this church, I can see a Veronica. Somebody shout amen. Okay, what? And the Lord has told me, Baz. Kana gura ni okay na tumena le pio muduri jokera na ojuka oje na domeri ya kuma ko kai akwa ule I call Veronica na Veronica kai kwa she has really suffered. She has suffered, but the Lord is showing me is the end of her suffering. Her financial breakthrough is today. Come forward if you're Veronica. Anita Veronica kaumera aina inete amoko kwena mutumishi wa Ngai ni arona go ahead was script marafa kana hose up ona kaya maka ka goto inega akialithio na kuthutha marafa aya maru makoma mafangitho na WhatsApp ndaje twambia kanitha nguonie yes ona ora kuri ihoraga andu ithio tukariukia nginya mundu ko makoma maremeto ithio tukariukia Pere tukajairo tukariukia nginya ke we oya ndakwe horo ndakwe ithio tukagoginya na Lazaro ora ya ruiteki oro ndakwe yes tomarukia na gitongo na kyo ke kiubure vio yes mauge gitonga kiuge ate nie Nini gitoka kiria kiari kia Lazaro na nie mwaka wa kigwete mwaka riria Lazaro makiri kwa kuringana kirikaniro tuko tugikita script wega yes nie ndari thino ndari thino na ndari mutongu muno ona kene Lazaro twatume twone ngai tuke twariria kanitha uyu Lazaro aria Nongera Jerusalem ndorenda kwa Ngai kwaruka turairwo thatu kwaruka yareta kunina thino na akuratu kinigetha Ngai akimenina we horokie moyo waku ti akihane uhoro wake ria gitoka kihane uhoro wa isuaini uria gituraga kihite kou no ria kiranengerirwo na mwiri ucio kiranengerirwo gitiramenya wega no wao nigetha gicoke na uguo tigo kiahanaga no ni ugugietha kimundu kiigana ngiraga kila mari script nakyo Eriari Lazaro no endeta muigai wajoroge no wikira tukuo riu akire nguo cia white ciothe inde wikira nguo cia white ciothe theru muno we mundu ta muigai wajoroge no kamunyeni kega eyo script na no kaigwa kuthire kanira mundu akanitho kiaria asa ko ni turonire mundu roimira ndakauga na kindu arahitha ndarahitha sasa aiga ni Kristo tigo ithu tukirete tukaiga tweterire mweri wenari tumuringe mutharabaini ri tondona kiriuka Wote ato hawa tugatari gotire onombe gwataniro ya atugatire ya makanitha ya dini aikode mingi hizo mambo mokera gokwaria horo wa siasa mokera mokera ari kwa ne ndimekwaria muno hinda riri bururi wa Kenya ri uhoro wa kuna Ngai ri ni waku we ti akwo kwithirania na mundu ungi uria we muyaina na Ngai waku ti akwithirania na mundu ungi we witindeke na kote kogethomagira kirikaniro hari uguthoma ona getha guthoma thaburi ewika ne jiga ndio gutware kwa Ngai kana ngano izigizia cia Ibrahimu aganau uthome thaburi ewika ukorwo by the ne gutindika tondu ina maundu mega yugane ka uria Ngai endaga mama gitigana namo ingine by the way it is for shisho for shisho tire kindu kingi by the way tondu bururi ini kiurauga we horo waimira haria wagirire gwiraga atiriri mahinda maria mari ma Jesu ri Jesu hakinya ni hinda riria athiaga Jerusalemu nwanyita atumanire kwa muthuri akiuga ndamutuma thiini wa muci ucio muthie muohore ndigiri na gacaukayo wanyita muohore ndigiri na gacaukayo ndigiri ona ithangire njikirira hindi iyo ndigiri ndari njikirire by then andika mamuritie ndigiri ngigwa mai-ini sandi tungikanja mutungatiri kore mbarathi
bathi ona matingia moririe aza tondu bathi ni kira mageka kiambere kwamba kumeruta bathi ni kwamba kumangia merutire macoke mamwira gete turutire mamwira ni turutire no ndigiri maramoria atiri nyamwena ngitonya mai-ini ri na ne sana ni muthenya wa thabatũ ri na muthenya wa thabatũ tagwo gwikatia mutungatiri na nauga ni muthenya wa kuhuruka na nitwiritwo na wa Musa yes nanyita you see riu tarjira atiriri ni uri kuonaga na ndigiri mutungatiri na mago toragia ndigiri ona uria ungikorwo ari nayo ri ndiga andu matiramenya uria toragia tukirania ni uri kuonaga na ndigiri icio nä iria tugaga kimi orutako oneko bururi uriku mutungatiri ura huthira ndigiri agihuthira ndigiri mahuthagira nginya state resources thigari cia kumehereria andu bara thigari cia kuhereria andu bara ati mutungatiri uri ubatari kuonia njira ya kwenyihia nikuo njira ya gutwara kwa Ngai mutungatiri ri ritwa riu by the way ritwa riko ri very strong ritwa mutungatiri mtumishi ni mtumishi servant of God thank you servant of God not the servant wa himself asa riu na ngigwa ndakwira ati tondu ena kanamba keho we wega kurubu kega we ngoketa wega muno gaikuruketie Ngai gikiro-ini gia teti kainagirwo gakero stealing in the name of the Lord keho ane mume aja moke matukore na hithi twetiai Mazore no twagweta mundu ari one thamiri yake niwe muriaga yoko niguo wikaga but you see ndakwira atiriri tariu thata ici ona ungirora nginya ni kuri kiama kia mawakiri na kiama giki kia mawakiri by the way ri ona ni gigustrikaga off the register ya mawakiri it is there they strike you off the register marigitari the same Detiguo. These are professions. Nanyita. Nori udhaisi. Dhaisi vio mavio. Modo wakera. Atiriri, turakere kitu turakere turona eo ni twekete ne biashara ta biashara ile ingi. No claro. Nekenya na regulation. Ni regulation nyamune na garwa kaju. Ngizega ko ikere yo ne ka ro kajo ba ile erutero maatho ne kajo na urage nyamu cietagwo return ni ma taxes tondu riu ri ni ukorora ukarigwa atiriri akoni ndi na ni ndirona na maitho makwa ri ngona hau hena maheni mahuthika no kona uguo gwekika ti wega ri now methini waku oenyewe they don't condemn na matiro ne marona no matingiaria uru ucio we no arie ona ukiorio ho urenda twambaniriria we ona rabuatitwo ni mwana kana nduthi kuma ukuria bungi nyanyire haria hetagwo kiria ono igwire tagwa condemn tiaririo neti kwa na tikoithiro koithagirwo muno ndeta ko mutungatiri coke ukuira haria kacoini ogekania ndeto cikai hupa na mchungaji kuneka goega and they don't talk much they don't talk much tondu riu ri ona erini aremetwo ni ciana ciake ake Ngai amuragira na rocking chair ona toina akore boka ina wate nake baba nake ithe akegwa na giti na gikua kwa hiyo kana wao ni timwega wacera na gwatumire ciana cia eri ciathie bara-ini ciage gucoka nake ithe wao ri agwire na giti agikua imagine ura gugwita na giti ugakua tigo kigonge kimete muti iguru ndo yathire kindu kingioiro gatiro tuzuje oga mumutho kange kumuka tigeto zuje ne kwenda riri akwa twambie nyamu we ota utura huko na korwa iria itu ya biashara ya gutongera ya bata mutumio na tukua mukuru ina bia ni ukara tuikaranagia na cuma mundu endagia indo cia kiria cia kuheria turiganitie nake hau agwitage mchungaji na kwa hiyo ndio our area of business na ithuĩ tũrĩ o gũkũ ito no ũgĩthondekaga script kega mũndũ nĩ aroka kanitha-inĩ agoka akarũgama akauga atĩ ndĩrona kwĩna mũndũ wĩtagwo ng'ania gũkũ hingo we nĩ mũrata waku rĩngĩ ihinda mĩeri ta 3 na 5 mũgathiĩ kanitha ĩyo rĩmwe maundu macio ni maundu mabangagwo tondu wa riri no nginya ukorwo wina andu trusted no ta kwendia migunda ona ungendia migunda ndakwirio kendia migunda ungenda migunda yaku ithiri andu a ukuaga uguo kambatia ugamatwara ngana kuna kuri no nginya bathio no nginya ukorwo na andu ta 10 ma ambassador akakara ku bathi-ine thiini na mutitera nyuki na mwanginya kuria marihe hau
mena nginya makashmeni wega tumutero na turi hire no ni Kenya mundu ni atongera haria arona ni honjera ihuthu tongera hau tondu kuria konge guothe ni kuhamite na gucikimanite hau arona ni wega tongera hau Iba tangranitie na bia atire kiro kingi badala murata wa mundu rumereke ni mbeca alafu money no ya the love de gether money atiriri tariu kwari horo wa mabiu ri twari horo wa mabiu ha gicomoka tuo itanga icibio ikoragwo ro guku ri na gituike ne gitanga icibio mkelia atumia ri na ne yakwenda ri na wina nyina wa ngari ri nikio ngiiga mbere Lu gitanga ne bia to ndio ndirakiuga atiriri ndio ndirakiuga ri tu no ndorete ri riu aha ena mutumia na mokoro na igetie miaka Diari oro atuire tu diari oro amutumia mukuru yes na ena bia wega iria cietagwo mbeca na ni akwenda na wina nyina ngari na ciana ungiga kimbi mbere na ndina guarantee mbeca iria ni nguciona ona ukiri na imwe ciacio aya makire kuota yari tongegetha kindu winakio atiriri niki gituma mundu acokie ndwano rui ndogoikia nginya tugunyu adiriri oikia nginya tugunyu mathiranire ngoro tondu ndaiguite kuraina there is a discussion that was there I don't know agirari gukugo mitandao-ini andu makiurania kana andu makiurania na ne arume maroranagia makorania kana no hikie mutumia uyu mukuru gukira ukurira na miaka ta 10 kana 15 wanyita yes andu makigate fatane wendo ngigwo momoria atiriri ucio renda ngikorwo ndari mbia ngigwo the mauga atiriri tutingimwenda ucio adiriri nakora adiriri money begets love love will get money adiriri wathiri atia ukihoboka no gukohoboka ni kuhoboka nu muthuri ne kuhoboka ni tondu hariri o ni mundu aingirie guoko muhuko agikora gutire mbia agitiga muhuko we mugaruranie ndungiingira kindu muhuko ucio yes tariu ukinyitha muhuko wakwa ri ndiurute ume na njari agithe ndwagarurukana no ingire kindu aza uguo niguo mundu atigire ka ngoro ya mundu he mundu atigire mikogo Odia kero ke mata kuingira hau Edo no ngirore maundu makumagie yes oya kurathi na mbere yes tondu ariri because mundu othe atangerania na hare ciringi atiriri ndakwira ngakwira atiriri ni njui meci athuri morite athuri by the way athuri yes na ndirari horo wa kire ndirari horo wa muthuri wina mwana urikitie form 4 no anyita agathomithia mwana akarikia nginya form 4 wanyita agacemania na mutumia wa ndigwa no anyita wina indo wina tunyamu kamaka kora gwake yes bio by the way na kora gwake mucemanagia nake Harigam na no twarigithie ngari ya mukuru ucio yes ngari kenene muno na mukuru ucio hau uguo kando na kureithia wega muno man sai mukuru ati ndukiri ho no ageithio ni maidia haha ndi na kamwe uno man sai mure wagwa kameme na nie ndio ni kora orire ni wale na family na wena twana tutatu umone areketie secondary na ne muwe wona heziria atiriri ati no horo wa anake aya nini asa anake aya nini one kuhuthika acio mukoma makihuthika tondu ucio ne wira wake ne muhuthu ucio ne kuhuthika no ni hari athuri yes we athuri we ndaiguite muno ino ndaiguite ninge ndathigithire kireire biu mwazamani okaigua akuraga atiriri kuigua kura atiriri ndaturana gukura ikipia ukamuria na ikipia gwika atia muthuri hai ukaigua kura thi thiende turakigetha kiria hini thiu ni hindi turagetha ukarigua mundu na tura wa memburiri we ni we gwake ni memburi athira na ikipia gwika atia no tondu ndetona cithikiaga mwaria matiga na hacomokaga mundu gakwira atiriri athira orire gwake igirwo ni mamenge mame omaima nayo
ucio no mwene migute yai riu ka kamuru ko katurwo mandiko kama ni njaga ucio no riu turaga maturaga nake maturaga nake ginya guthi kugira indo nja wa bururi mathiaga nake nake ni orire gwake no na ni no njure no ni usamite ha mucii ri na ni ngurani ni usamite mucii no gaikara na ciana nginya igathoma aria makinyagiria nyina wa mburunde to ni mamwire ni no njure ugo ni goiga mitambo ni mamwire uria mamwiraga o kaundu karia ndauga ha ni mamwire. That is serious. Very serious. Yes. Yes, I'm serious, man. You have tasted this life, you have never tasted the other one. Yes. Yes. You go for what you've never eaten. Ola bufaile ndo ngithio to na uthia gate mugima ini ati ora beriria na ngima. Twathie Mombasa twarire to ngauru. Ona rire si yachi ni muthenya wa mbere. Twathie to ngauru. Twathie Mombasa. Ndaikira ndege ile ngiria pasta. Avisa kulia ni pasta oriko. Ukale kula pasta. Ejo ni kale kulia pasta. Eso ya no hay pasta kulia. Wali zainari. Okale na mete. Okole na mete. Ndo ngithigo tia iciko ku. Acha. Ni tondu riri maundu ma Ngai arehete ri. Mothe tuthiete tuigite kando. Mutaratara wa twaigirwo wa mbere. Wendo. Tuigite kando. Yes. Gitio. Tukiga kando. Kuiguanira tha. Tukiga kando. Kurathimana. Yes. Tukiga kando. Nditiguo. Yes. Riu niki gigitigarite. Utire riu ni mari utari weka riu wike. Ni ngade ngira gakona andu ara magathie kwa Ngai ta makinyite hare ha mau. Ni mau gucoka naku. Ayake mokire na guku technology yoka. Ake mena guku ri. Ai ucemania na muohe no horo muritu. Kuma technology hare yokira. Tondu aiko by the no tiga family yaku ni gaikarania na mundu ngi na tigo kohetirio ahitirio. Ufuatite kiugo tu kiria. Besa tu. Ni atikindu kingi. Ni besa utakire kindu kingi. Tumaiza tuhuthu. Wabe ni urekirwo kindu gitagwo airtime. No anyita. Yes. Kwa jokerwo seji yaku itwikira itagwo postpaid kana prepaid. Yakuri ha muico wa mweri. Weke ukerwo seji iyo. Yes. Wacoka kuma hau ukagurirwo thimu ingi njeru. Kuma hau okondu gutwarithia ngari ugatwara kuria kwa petans. Ugathome gutwarithia. Kuma hau wakoma gitanda. Ona cio matia gutwarwo mostly company icio. Kwandikagirwo ndereva kurute. Kuma hau wakoma gitanda gitariganitie na ruthingo no umire mwana uria ungienda na kiria na macuka mahana na piro ena macuka ena piro na hena ndubi na gitanda ge gatagati wa nyumba na nyumba ona ni bedroom ina sofa set na hena gicicio gikuigana uyonaga nginya ciana cia maguru gicicio-ini na kwina TV na kwina nyamu itagwo kiria itagwo nyamu yo ariko ina yakuiga kiria yakuiga indo ici nduru na nirahehia fridge kwina ona ni freezer igitwo ku wanyita na on top na twari oro ha bedroom twari oro akundu kungi asa na kwe tiriko na kwina TV na sitting na kwina giti kingi kihano koriri we giti kiho giko kihana koriri kiho na kamera riu abru kala koriri eni no ajoka kioro kiongenyewe kioro kigana kiria bedroom yaku na kuria kioro kigana kuria bedroom yaku kuria waumite plus room ege ya mwana waku kioro getheri kai nyumba ici ciake kai nyumba ikoragwo cie ciake kaigana atia tondu babu e haria atiri na ni babu ne rebyo ne kanyumba ari oro wake no kioro gitwaranaga hamwe na babu thiini wa nyumba icio no menye ru kioro gi separate kioro kio kienyewe kina nyamu no itagwo jacuzzi oyo yenye kwaja jacuzzi urathikiriria nginya kameme ina re ina wahura ukaigua ni ragwika ati na guku ngongo kiundu ina massage na guku gwira gwika massage ukiuma no ngika ucoke ume hau hena riu bafu yo yenye ni sawa ni cubicle ni no kuona na matawa indo na bato ni cia go control mai ni kiura uga riu we mundu ena kwake kuhana ugo ni no ajite
tai kwa kera indo ena kazi irone katie teno korwo agikoro kioro kienyewe na ndari horo wa kioro ri kikiga no gwe ikiria i bedroom ati kioro nikirite hakuhi mita 2 ati kioro kio kenyewe gwakwo yes kioro kio kenyewe na mita 2 gwakwo ka kiumbe ko kaune ka mana ukore by the way kioro kirite nikirite milioni 2 jacuzzi ni amana kiumbe ko ni amana kirite milioni 2 bio itaigathi kioro nikiria na mataa marakuo na makeakia ni na sensa ndone kore kia sensa ikiwa ikarira kina sensa kia guritwo ni karaba kia menya nwe kore gwikaga ba uitiriria mai twathiite gukiona turi othe anagie kawe ki sensa kawarikia kaga mani agithukirie muriu kia gikoragwo handu kai haha kia burudi njonaga waikira kuhuthiaga urorete hau ukaikocha gukona mbe yukera kioro tukiria wikare kia 300,000 kioro kira komagia fanya kazi wacha kushinda ukiuliza mambo ya hapa alitoka akireja garudi no ko kiwa korete gitire ho ona no ko ni kikirehe yes no igwa mundu agikwira na ni uragio gathi ukorio kerwo ona giki kigure tayari kana ni kigure tayari no makwira twina ingi 10 kuria thito yes ana kia 300 riu ri angiko ku ni kuora thiri yes no riu thina ore tukoragwo naguo ri thina ore tukoragwo naguo ni ukara mundu aima gwake agathumbure mutumia urendia mboga mukuru kumukira na kwenda alikuwa kuoka tubuku kaigo ni ngoma ile kunyitaga andu yes yake wale mundu ati wina kuria ri by the way asa we no aganu tu utire kindu kingi gutokoretie we ati ukaima hau aima gwaku atiga gwaku ati undu ria munene tu ati wakuruta gwaku no horo ci ati wina mutumia ongi ati uronire ati urona tari mwega tia kohebia yes tia atia atire anything Diana, datari onake ogu ate ogegweta. Na no ora gwaku. No kora view by the way. Uthindaga mukendia matunda nake. Kiugaga ate kabadhayo wa ngoro. Ate ni thayo ndathire kumatha thayo. Ona ngiethaga thayo ri. Thayo na bia. Besa mbere murata mundurume ni bia. Omundu akora kwa mutumia twitagati ndego kumanua akamansa moigira ni mutumia ni ataruo kero na bia tareke nguria ati ni ngireria ire ngoroga ujagurite iyo na kona ukona no gukinjiga kuri ongikinjiga muthaiga yes gitathuru ina timuthaiga ria muri more timuthaiga no thiacha timuthaiga no thi ndirige giuma kwa mutumia ucio tugacemanagia na wa rugongo egoro gure gutamenya kana no raima ku Oya no thini rameka no rauma ona ni kuma rauma rake ko kaina ngari yake ni ringirire ni ndo agutinda ukiyuria kuria gate ni masa security Tiano sayuria kwa security runda kundura kora ati mundu ena mugunda eka 2 kana 3 yes murigania hau na mundu gwitwo tabitha na njoho muriganĩtie nao hau nĩ kuona na who is who nĩ kuona ati mugĩtana mũcemanio wa itũra ona gũtirĩ mũndũ ũkaga matũmaga manager mao tutinda gokero sane tugacemania after nĩ manager mokaga yes kwĩna manager cio nĩo mokaga kwaria ũhoro wa itũra yes mwakinyagĩrio report yes kone kwa kodo kore kwega no tijeza kwa musemania huko na agathuri kaumetie gatogu na ndumeto ni mutumia ucio mukuru mukariga ko kana kana basi kana no matikoe mara iko bele igorogire ni ukere muthuri muthe wole ya thire niwe moy moy rure rure marona huko mundu hau uguo kaumetie gata moragia atiriri ndio waku by the way okay kwa atiri tukwamba gwika introduction to na tuna mothio mageni Kaza hapana oi karaktere ni yes kodo utoe kaino na ritwa ria mwene ure wikaraga kuu no ogore utio gwari
Kagade gulukira na nyina aburu. Awo. Kagade gulukira. Okondo ina ndori ko. Ando ke korwa tia tu mukuru. No so ke tu ke tu jigite hari akiria. Tevede gua. Yes. Tevede gua. Na ududa. Seke aine kia muthuri waku. Kero saki kahadere bayadere muthuri waku atigira hau. Nakijanya kindo ale muno itereria mai. Ko indo iria nyingire iria thuku. Ngari cia kuu no nĩ thũku cio. Roni moa. Nĩ thũku ciganĩrĩirwo ciothe kũu. Wiriji. Indo nyingire. Ai mwale kinya karagita no mwana mĩgũnda mĩnene ũkĩtinangio kĩendia. Karagita ona koneka. Gathuku gekũ. Aca he kũndũ rĩu waguo ningĩ nĩ ũkĩrore. Wanyita. Akorwo nĩ mĩaka yakwa harĩa ĩkinyĩte rĩ. Rĩu ndũkĩkĩruta kwa nyina wambũrũ na tũmaũndũ tũu tũhũthahũthũ. Nĩ wakũige atĩ thĩndigwa kana atĩ bypass. Thĩndigwa ĩkĩrĩtwo nĩ mũgumo. Yes. Thĩtiguo. Yes. No ũringithanie kũu na ũgĩkorwo na mũtĩ thĩndigwa nĩguo ũkoragwo ũthiĩte. Na kwanyu mĩtĩ nĩ mĩnene. Hano nayo kuigwa tiriri hena change of environment. Exactly. Yes. Exactly. Urokeragio ni magogo wakigamba hoho wathi gukirire tunyoni nyoni uria kira kundu yakora pikoko. Yes. Na nguire cietagwa ngaki. Rĩu hĩndĩ o kũu nĩ kwega. Tarĩu nĩ hinya mũno ũgĩgakora mũndũ. Tarĩu kũndũ ta Gĩtathũrũ rĩ. Kana kũndũ ta Runda rĩ. Kana kũndũ ta gũkũngĩ. Na kũrĩa twĩtaga ngakĩ rĩ. Na Kereni rĩ. Ndũĩ kwĩ mĩthemba ya ngui ũtangĩkora kũu. Yes. Kũu Jamani Shepherd kũu nĩ cia gwĩka atĩ. Na kwĩ ngui reke ngwĩre ona Jamani Shepherd itakĩrĩ mĩciĩ-inĩ mĩingĩ. Yes. Jamani Shepherd rĩu itigĩtwo kũrĩa irasurvive wega rĩ. Nĩ memburi. Itigĩtwo memburi nĩkuo tuonaga ikĩwoka. Wambagana gũkũ ũguo rĩ ũkoraga ngui ũtoĩ rĩtwa rĩayo nĩ rĩrĩkũ. Tondũ ĩigana mũrũthi. Na ĩhana ta ĩtarĩ na guoya. Ĩhana ta ĩrutĩtwo guoya wothe. Korwo ti ũguo nĩ iria ciĩtagwo Rottweiler. Yes. Rĩngĩ ciĩtagwo pitbulls. Itendaga itherũ. Yes. Icio nĩcio irĩithagio na kũu. Nĩcio ũrakora atĩ kwĩna andũ arĩa mũndũ andĩkĩirwo wĩra wa ngui ĩyo peke yake. Rĩu kũrĩa memburi rĩ. Memburi he mũndũ ũthiaga akĩoyaga ngui cia andũ kũu aciumĩrie bara. Azitwara woko. Rĩu mũndũ akũruta mũgumo gũthiĩ agakũiga memburi. Niĩ nĩngĩrĩte hau. Hau nĩngĩrĩte mũthuri. Ũgĩthiĩ kumĩra ũguo ũgacemania na mũcina. Ũgacemania na wakaba. Wakaba Eva. Na Eva Maina nĩaugaga atĩrĩ ũrĩa nĩ ndĩmwe mũthuri etagwo ithe wa mbũrũ. Eva na nĩegũkũrũgamia akũria atĩrĩ wacomoka kũu ndunge rwĩmbo. Ogo ya soga ku atunge rwimbo. Tara ikara kundu kwega. Yes. Ona no korwo ati mundu akuigite na kuiga mitairia. Mitairia. Yes. Oigua gutiakagwo nyumba ingiritie ngoroba igiri. Ona ugikorwo hana atia. Ona ugikorwo kabiu. Atianga he handu ona ta space ingiro geci ati waka kanyumba kangi hau. Ukerwo ku baire ucio watho ucio no wa muthungu na ndungigarura. Na maikara ku mahana thungu. Yes. Na wathi kwenda guthii na mbere gwako ukareherwo marua ma kurugamia gwaka. Exactly. For 1 year. Yes. No rĩu nĩ maũndũ marĩa nyonete thĩ ino rĩ. Ai he kũndũ ni ona ũngĩnyenda atĩa ona. He kũndũ ona ũngĩkora mbia cigana atĩa. He kũndũ ningĩ tũtangĩgĩikara ningĩ. No korwo hihi ũngĩkĩona na mbia nyingĩ ndũngĩhota kũmũ advice yake gũre Kereni. Etoguo rĩu tũgĩthiĩ kũu. Mũgĩthiĩ kũu no ti atĩ mũikarage memburi mũgĩthiĩ airport. Exactly. Na maũndũ mangĩ no agua mbere okorwo nĩ nyina ngari ũkamwĩra. Wakamwĩra mũtumia kũringana na ũrĩa ndĩrona rĩ. Ndĩrarorete account yake na ena tũnyamũ. Ena milioni 900. Ena tũnyamũ arorete bi. Na ũcoka atondũ niĩ nĩ anyenda rĩ. Weikara hau muone muthako. Wakakĩra na orai hau. Ona mwarega kugĩrĩria timu ĩrĩa hote ndĩrĩa ugĩrĩria. Ona mama zabiki ba timu ĩrĩa hote na makomba kirete.
Ule poko mana. Ada timu ya na mau kugereria. Maikara umero game. Umero game. Atari urugi. Yes. I'm telling you. No ago kona standards. Iro kona kirathi. No riwa na kamatikiri. Asa. Ro na keri. Ndu wacio ni kuoneka. Ono ngumuregera wamuregera kiri ono wamwira mwana kwa mwira gukue na poro ri. Itagwo golf kana poro kana boxing ni poro. Yes. Mwana ke ari osawa. Wewe tari mite yake iri kande. Ainoka athiatie muzinga aikare na mabase. Ameganire. Ameganire. Riu ni iri. We guti undu tonete thi no. Utigetie guikara wega pio. Ti wega. Wega pio. Wega pio. Ti wega wega ni jikari. Riu ni wega pio. Tuhage kirutira mundu mweri. Akone guthi UK kana US. Ina mundu wa gutuma utwira tundu tu. Here and there. Wende gupikwo mucie. Exactly. Drop airport na guthi kuru wakora wetereirwo. Yes. Eke fetio na ningi cuthie njire nyina mburu atiriri. Ikara thi wirorere muthako. Okoro ngahia ni undu ndireka ri. Amathari kwa kuya. Reke hie riu. Reke. Asante sana.